Fanye siasa yetu kwa amani. President Uhuru Kenyatta na munini wake Ruto megutwarite kambeni ciao mwena wa Marsabit riria gicanjama kiumirire o maitho-inĩ mao. Mnataka kupigana? Gicanjama kĩambĩrĩirie rĩrĩa munini wa President William Ruto aheire gavana wa Marsabit Ukur Yatani na ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa Frontier Alliance mweke wa kwarĩria kĩrĩndĩ. Ndugu yetu Ukur Yatani, nafasi akuje. Ongesha hiyo gari yako mheshimiwa ikuje hapa. No mĩario yake yatinio nĩ arũmĩrĩri a Mahamud Mohamed ũrĩa ũrarũgama na Jubilee. Igeria rĩa Ruto kũmahoreria rĩoneka kũgũtha ihiga. Mimi nakubaliana na nyinyi. Asalala. Bas, nafikiri tumekubaliana. Muteti Mahamud oire mweke ucio gukirira gavana akiuga ndari wira arutite. Hii kelele unasikia wamebeba na malori wakaleta watu wa town wameamua kitambo. Si ni kweli? Ile project alisema atamaliza, mimi nitasaidia wewe kumaliza nikishukua serikali. Tunataka kufanya kampeni ya amani, hatutaki fujo. Na tunauliza wenzetu wawe na nidhamu, tushindane kwa ile hali ambayo inatakikana. Gicanjama giki gigithiaga na mbere maitho-inĩ make. President Kenyatta oire mweke ucio kũria njamba njithi matigetikire kũrũa nĩ ũndũ wa ateti. Na mimi narudia tena, ikiwa kampeni ya vurugu viongozi hawaumii, wale ambao wanaumia ni nyinyi vijana, au namna gani jameni? Mashindano sio uadui. Sisi wote tushindane, lakini tuheshimiane. Hau kabere nĩakorirwo ahingũra waki wa kĩharo gĩa kĩrĩu kĩa Marsabit na arugũria barabara ya Isiolo gũthiĩ Moyale ĩrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 42 gwakwo. Hii sasa si ni Marsabit munaona yenu hapa ikijengwa? Ya Nyeri si munaona inaendelea? Ya Eldoret si inaendelea? Kule wote si stadium inaendelea? Tumetimiza ahadi jameni, hatujatimiza? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.